Mũtaratara ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria yunivasĩtĩ cia andũ kĩũmbe na gĩkĩro kĩnene. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere kwagĩrithia na gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ makĩria thikabu wa kanitha Gatoreki nĩ mekĩrĩirio cuke mamwe ma mathomo marĩa marathomithanio, makĩria gĩthomo kĩa ũciari kũrĩ arutwo a ngirĩndi ya 7, makiuga gĩthomo kĩa mũthemba ũyũ gĩtiagĩrĩire nĩ kũheo arutwo hatarĩ gũkuruhania aciari na anyiti itemi matiganĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma yunivasĩtĩ-inĩ wa Gatoreki, gũkũ nĩ Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto nĩ athĩte minista wa mĩgũnda Zachary Njeru thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte akorwo ateithũranĩte ngucanio cia mĩgũnda ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 4 iria cirigicĩirie mũtitũ wa Mau. Ngucanio icio cia mĩgũnda ciatũmire taito cia mĩgũnda mĩingĩ ya mĩena ya Njoro, Molo, Kuresoi, Kericho, Bomet na nginya Narok ikanjwo mĩaka 20 mĩhĩtũku na aikari makĩgirio gũtabania tabarĩra oro ciothe cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩgũmĩire aikari a Rift Valley ya mũhuro kĩgiĩ taitũ cia mĩgũnda yao gũkorwo itarĩ na bata na ũhoti ta taitũ cia Akenya arĩa angĩ thĩinĩ wa mĩaka 20 rĩu kĩrorete gũkinya mũthia. Ũũ nĩ thutha wa President William Ruto akĩaria arĩ mathiko-inĩ ma mũthuri wa mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi nĩwe David Chepkwony gwatha minista wa mĩgũnda Zachary Njeru gũteithũrana ndũgamano ĩno thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte. Mambo yenu ya caveat ni kazi yetu, tutatatua. I want to confirm to you. Na tumesema kwa vyovyote, nimeambia wale watu walitupeleka kwa hiyo maneno ya kwamba wasipokubali tusuluhishe hiyo maneno, kuna vile tutafanya. On this one we are not ready to negotiate. Kaunti cia Naikuru, Bomet, Kericho na Narok iria ikoragwo irigicĩirie mũtitũ wa Mau nĩcio ene makoragwo na taitũ matangĩhũthĩra ona gũkomba mbeca bengi na cikoragwo cirĩ o maratathi tu. Kaunti-inĩ ya Naikuru, matũũra ma Kuresoi ya rũgongo na ya mũhuro, Mariashoni na Elbagon cia Molo, nakuo Njoro matũũra ma Mauche, Mau Narok na Likia nĩmo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Tutahakikisha kwamba kila mtu mwenye ako title deed, tutahakikisha kwamba hiyo title deed ni ya maana kwako. Kila mtu atapatiwa mahali anaishi, lakini hakuna mtu atasonga mahali ingine ati kwenda ati kusonga songa, hakuna kusonga songa. Taitũ cia mĩgũnda ĩyo ciakanjirwo mĩaka 20 mĩthiru nĩ ũndũ wa ngucanio cia mĩgũnda na andũ kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũtitũ wa Mau na magakorwo na taitũ cia ngungo. No atongoria matũũra maya makoretwo magĩtetia ikinya rĩu rĩa thirikari makiuga nĩ rĩatũmire mũingĩ wa matũũra macio ũtuĩke mũkĩa. President arĩ Njoro augĩte thirikari yake nĩ ĩrateithĩrĩria kũrũngaria rũhonge rwa ũrĩmi nĩguo bũrũri wĩhũnie. Nyinyi muendelee kuzungumza huko, sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Tunaona chakula iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine. Na rĩrĩ thirikari ĩrerahĩra kĩrĩa ĩrauga nĩ kũrũngaria rũhonge rwa gĩthomo, mũtongoria wa bũrũri augĩte kabirũ kau rĩu kamũrĩkĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Igongona rĩa mahoya ma mwanya ma kũririkana mũtigairĩ Professor Micere Githai Mugo nĩ rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa ACK All Saints Cathedral kũrĩa arĩa mamũkoniĩ ikĩro-inĩ itiganĩte magomanĩte gũkũngũĩra ũtũũro wake. Ũtungata na wĩrutĩri na nginya ngoro yake nene no mamwe ma maũndũ marĩa matarĩirio ndũmĩrĩri-inĩ cia kĩririkano kuma kũrĩ andũ a nyũmba yake hamwe na nginya arĩa anatungata hamwe nao. Mahoya maya matirihĩte mũtaratara wa magongona marĩa makoretwo kuo ma kũririkana itemi rĩake maũndũ-inĩ ma gĩthomo, wandĩki wa mabuku na ũrũĩrĩri wa ihoto gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa ararigĩrĩirie ta mũrutani yunivasĩtĩ-inĩ wa Syracuse. Wangũi wa Mwangi auma igongona-inĩ rĩrĩ na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral nĩkuo andũ a nyũmba ya mũtigairĩ Profesa Micere Githae Mugo, arata na atongoria na mũingĩ magomanĩte kũhoya hamwe makĩmũcakaya na kũmũririkana. Rũgano rwa ũtũũro wake rũgĩtarĩrio camba na wĩheani mũnene kuma arĩ mũirĩtu mũnini na nginya mĩaka yake ya ũtungata ta mũrutani wa university, mwandĩki wa mabuku na mũteteri wa ihoto, maũndũ marĩa mamũteithĩtie na kũmũheithia ngoga. Micere co-founded the Pan-African Community of Central New York in 1994. And in the year 2003, she went on to establish the United Women of Africa organization. In 2013, Micere received the Elder of the Burning Spear, EBS, Award. In 2022, again, Micere was the recipient of Lifetime Achievement Award from the Human Rights Defenders. Wendo wake, ngoro nene ya wĩheani o hamwe na gĩtĩo no mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩrĩtie ndũmĩrĩri-inĩ iria irutĩtwo nĩ andũ a nyũmba yake. I thank God for this day when we celebrate such a famous, a lovely human being, a daughter of the soil, of the Githaes, and we share, and indeed the world. Julie had a family value. She loved her family very dearly and generously. Went out of her way to impart lessons to all, sometimes reprimanding us, but not harshly, but lovingly. In her later years, Julie showed courage and determination in fighting multiple myeloma, the morning star, which she did bravely without complaining. I will never be able to thank the community enough for what it did to honor my mother in the way that it did. Thank you too to Kenyan civil society and especially the Micere Githae Mugo Kenya Solidarity Group for its continued love and honoring of my mother over the last 7 weeks and beyond. Being among you has reminded me of what my mother stood for, and I will continue to work with you to keep her legacy alive. Arata ake na arĩa manarutithania wĩra nao makĩgana ũrĩa mũtigairĩ Profesa Micere Githae Mugo ahutĩtie mĩtũrĩre yao ũtungata-inĩ wake gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. At the University of Nairobi, Micere with other intellectuals there, they are the ones who gave birth to the concept, to the idea that leaders must be held accountable by those who elected them. Mahoya maya matirihĩte mũtaratara wa magongona ngũrani ma gũtĩĩa mũtigairĩ Profesa Micere Githae Mugo ũrĩa wakuire mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ thutha wa ndwari ya mũrimũ wa kansa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. No thiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro thaa 3. Tũkwamba tũikĩrie hamwe na taũkĩrwo ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya taũkĩrwo tũrarora mĩaka 10 ya wathani wa matũũra. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Thoko ya mũnanda ya kahũa nĩ ĩhingũrĩtwo werũ thutha wa mũhingo wa hakuhĩ mĩeri 2 ya gũthũrima werũ endia na athii arĩa makoretwo na marũa ma gũkendia nja wa bũrũri. Akĩhingũra thoko ĩno, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ andũ arĩa maratũire marĩagĩra thithino ya mũrĩmi nĩ mecokanĩrĩirie gũthatia kĩo gĩa thirikari na gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ. Rĩu ũndũ ũcio ũkuoya mwaka 1.5. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria kuma thoko-inĩ ya mũnanda ya kahũa. Kuma mũthia-inĩ wa mweri wa 5, thoko ya kahũa nja wa bũrũri ĩkoretwo ĩrĩ hinge, thirikari ĩgĩthũrima marũa ma athii na endia kahũa nja wa bũrũri arĩa merĩkanĩte nĩo makoretwo makĩrĩra thigino ya mũrĩmi kwa ihinda iraya. No munini wa president akĩrugũria ũcokereria wa mĩhang'o ya wendia wa kahũa anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgũthingithia itanya rĩa thirikari rĩa gũcokia riri wa ũrĩmi ũyũ. Na serikali ambaye italegeza pesa kwa mkulima ya kahawa ni hii serikali ya William Samoei Ruto, na tutafaulu kwa sababu Rais William Ruto na mimi na hawa mawaziri hatuna any interest kwa hii mambo ya kahawa. Sasa ni wakati wenu wakulima. Serikali imefanya yake, nyinyi sasa jukumu ni lenu. Na waomba turudi mashambani. My ministry will work very closely with the Ministry of Cooperatives and with our farmers to ensure extension service is taken to the farmers. Mogarũrũku-inĩ marĩa matabanĩtio thoko-inĩ ya mũnanda nĩ gwĩtĩkĩria thothaitĩ na ciũngano cia arĩmi ciendie kahũa gacio kũrĩ agũri arĩa marĩ nja wa bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe, ũndũ ũrĩa na hau kabere warĩ wa athĩi na endia arĩa magũraga kahũa na thogora ũrĩ thĩ, ĩndĩ makinya mũnanda-inĩ gakaringĩrwo ndarĩ kũrĩ mũgũri ũrĩa waigĩrĩra mbeca iria nyingĩ. Gwĩtĩkĩria ikundi na ciũngano cia arĩmi thoko-inĩ ĩno gũtũgĩrĩtio ta ikinya rĩa bata harĩ gũteithĩrĩria arĩmi kwĩramatĩra thogora wa kahũa. Thoko ĩno ĩkoragwo na thũgũrĩ ya gatagatĩ ka ngũnia 7,000 na 10,000 harĩ o kiumia. Narĩkania na kahũa gakwa gatwarwo kwĩ kũrĩa gakũthiĩ ngakoragwo nĩ na access nene mũno na nĩ na say ya kahũa gakwa thoko-rĩ na nja. Ũhoro wĩgiĩ thoko still ndĩrĩ ĩra perform wega, na nĩ tuona bado ĩrĩ othe na twarigwo atĩrĩrĩ andũ acio maragũra kahũa kaĩ gũtarĩ ũgarũrũku mararehe. Rĩu nĩ tũngĩenda kwĩra o wabici ĩyo yake na serikali ya Kenya Kwanza ĩkĩre effort njega ũndũ tũkuona bei njega. Na ũhoro ũyũ ndũrĩ ũrakinya kũrĩa macinani kana mafactory-inĩ maitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ union ya gwitũ Murang'a ĩrathiĩ gũtũtarĩria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo kũnyitana ta arĩmi a Murang'a union nĩgetha twendie kahũa tũrĩ hamwe. Munini wa president ũrĩa waheirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria mĩhang'o ya gũcokia riri wa kahũa anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ ndaya gũkĩra ũrĩa arĩmi merĩgĩrĩire, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũgũthingithia kwĩhotora gwa thirikari harĩ gũtigĩrĩra atĩ marĩhi ma mũrĩmi maratwarana na kĩo gĩake. Tukikubali maneno ya hii watu watatuumiza miaka yote. So ni mzuri tupigane 1 year, 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu. So hii watu iko katikati ya mkulima na mwenye kukunywa kahawa, hii watu ndio tunataka tuondoe. When they fight, we are there, we are properly dressed in proper combat gear to fight this war, because it must be won for the good of this country. Muthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ mũcemanio-inĩ wa ndundu ya maminista thirikari ĩrabanga kwarĩra ũrĩa ĩkũiga keheri-inĩ ciringi birioni 2.5 cia kũgũra kahũa wona thoko yathingithio nĩ mogarũrũku marĩa maratabanio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Thirikari ĩgĩkwĩra atĩ arĩa maratunywo marũa mecokanĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ kahũa gatinagũrwo. Thirikari no yongereire atĩ no nginya arũgamĩrĩri a ithĩi mehere mathagu-inĩ ma andũ arĩa marenda kweherio thũgũrĩ-inĩ ya kahũa. Mũnini wa president akĩnyitĩrĩra atĩ amwe makoretwo magĩtuma thiriti ciokora iria itũire ihinyĩrĩirie arĩmi. So it will be painful for everybody. For the marketers, it will be painful. For wrong society officials, it will be painful. But all that pain is worth it. The final beneficiary of that pain is the coffee farmer in the Republic of Kenya. Kũhingũrĩra arĩmi thoko ya mũnanda itemi-inĩ rĩa kweheria ndume ĩrĩa ĩkũagĩrwo ĩkoragwo ĩrigicĩirie nyũmba ĩno no gĩcunjĩ gĩa gũkinyanĩria mĩtaratara ya gũcokia riri wa kahũa, ĩndĩ arĩmi manyitĩrĩire atĩ umithio makĩria ũkonekana wona mendekithia mothe makinyanĩrio. Ngĩribotera Inoro TV kuma thoko-inĩ ya mũnanda ya kahũa kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengi mũno Waweru nĩ riboti ĩyo. Thũgũrĩ ya kahũa nĩ ĩgũcokereria, koguo rĩu wendia ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na mũrĩmi hihi nĩ egũteithĩkĩra hau. Kũngĩ nakuo bengi ya Equity nĩ ĩrekereirie Riboti ya mathabu ma mbeca ma mĩeri 6 ya mbere ya mwaka wa 2023 na yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 26.3. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi, ũgacĩru wa wonjoria wa bengi ĩno umanĩte na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na makĩria ũnyitanĩri mũrũmu na thirikari, ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩhoketwo nĩ mamirioni ma andũ. Waithera wa Nduati nĩ aratarĩria. Communities. That 98 Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Mwangi nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũrekereria riboti ya mathabu ma mbeca ma mĩeri 6 ya mbere ya mwaka wa 2023 mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi na aigithia wabici-inĩ cia ũnene mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mathabu maya monanĩtie kũgacĩra gwa bengi ya Equity kĩmbeca. A period of 2 years, Kũringana na James Mwangi, baita ya bengi ya Equity gũkinyĩra rĩu nĩ bilioni 26.3, kũrĩa augĩte ũgacĩru wa wonjoria wa bengi ya Equity umanĩte na ũnyitanĩri mũrũmu na thirikari gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ, kuona nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩrambatĩria baita ya bengi ya Equity. Again, because of the macroeconomic environment, the yields on government securities have picked up, and we see a 100 basis point increase in the entire yield of government securities. Mĩtaratara ĩrĩa bengi ĩno ĩhĩmbĩirie nĩguo kuonjorithia makĩria nĩ kũgacĩrithia motungata ma ngombo na kũiga kĩgĩna kũhũthĩra thimũ cia moko, ũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire mathabu ma bengi ĩno na njĩra nene, kuona ngombo cia mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana nĩ cia kũgerera thimũ cia moko. We are now on digital channels more than 2 times. Initially we used to say low value transactions are on digital channels, but we now see that those digital channels are handling more than 2/3 of the entire volume of the group. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Isabella, thank you. Nĩtwacokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo no mũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ karũgano tũkũgana, karũgano ga thabarĩ ya thirikari cia matũra na ũrĩa thirikari icio cia matũra ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Ririkana thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 mũtaratara wa thirikari cia matũra wanjĩrĩirie kũruta wĩra mwaka wa 2013. Tũrore kuma hau mũtaratara ũyũ wa thirikari cia matũra ũkoretwo ũikaire atĩa kana ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa, na nĩ mawega marĩkũ marehanĩte na mũtaratara ũyũ wa thirikari cia matũra, nĩ moritũ marĩkũ makoretwo kuo, na moritũ marĩa marĩ kuo nĩ kĩĩ tũngĩka tũrĩ ta bũrũri nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria ũrĩa wothe tũngĩhota twagarare moritũ maya marĩa tũkoretwo namo. Koguo gathabarĩ kau kana karũgano kau nĩko tũkũgana mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda tũcoke thutha nginya o rĩrĩa bũrũri wa Kenya wonire wĩyathi. Twanjĩrĩrie mũtaratara wa thirikari cia matũra rĩa mbere thutha wa bũrũri kuona wĩyathi mwaka wa 1963, no ũhoro ũcio kana mũtaratara ũcio warutire wĩra ihinda rĩa mwaka ũmwe tu. Tũgĩkinya mwaka wa 64 ũhoro ũcio ũgĩthira. Hĩndĩ ĩyo ndĩetagwo devolution, yetagwo majimbo, na nĩ ũkũririkana kiugo kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka mũno nĩ ateti mũno makĩria rĩrĩa gũkoretwo na mogarũrũku ma gatiba. Ũtongoria ũcio wathirire wa thirikari cia matũra thutha wa ciama ici igĩrĩ, KADU, Kenya African Democratic Union, na kĩama gĩa KANU, Kenya African National Union, nĩ ciarĩ na ngucanio ciama ici cierĩ hĩndĩ ya wĩyathi wa bũrũri. Kĩama gĩa KADU gĩkĩendekithia mũtaratara ũcio wa thirikari cia matũra ũrĩa wetagwo majimbo hĩndĩ ĩyo, nakĩo kĩama gĩa KANU gĩkĩendekithia thirikari ĩmwe nene. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa thutha wa bũrũri kuona wĩyathi? KANU nĩ yacokire kũhotana gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio mwaka wa 63. Kwoguo kaũndũ karĩa mendekithagia tondũ nĩo moya mwathani wa bũrũri nĩko mathire na mbere nako. Kwoguo mũtaratara wa thirikari cia matũra ũrĩa wendekithĩtio nĩ KADU wa majimbo ũgĩthirĩra hau, na tũkĩgĩa thirikari ĩmwe rungu rwa kĩama gĩa KANU. Ririkana kĩama gĩkĩ gĩa KANU nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ngũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro ũcio nĩ wathire na mbere na kwarĩrĩrio mĩaka ya 90, thutha ũcio gũkinya mwaka wa mĩaka ya 2000 ndereti ĩyo no yacokire gũthiĩ na mbere, na mũthia gatiba ya 2010 gĩcunjĩ kĩa 174 thirikari cia matũra ningĩ igĩcoka na rita rĩrĩ igĩkĩrwo gatiba-inĩ, kwoguo no nginya irute wĩra. Gatiba yendekithĩtie atĩa? Atĩ thirikari cia matũra itware thirikari matũra-inĩ, andũ maigue thirikari nĩ yamakuhĩrĩria, ningĩ kũgacĩrithia ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũkuruhania mũingĩ harĩ ũtongoria. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo rĩu ũtongoria nĩ ũkuma thĩinĩ wa thirikari nene ũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte. Ningĩ kũringana na gatiba thirikari cia matũra nĩ ikũhe mũingĩ mweke wa kũbanga maũndũ macio. Ririkana kaũntĩ ĩkĩrĩ na mbunge, ambunge acio nĩo mabangaga maũndũ marĩa mekũhanĩka, ambunge acio nĩo mahĩtũkagĩria gavana wa kaũntĩ ĩyo bajeti ĩrĩa endekithĩtie kana ĩrĩa atemania kũrĩa mbunge. Koguo mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwara mawoni mao thĩinĩ wa mbunge ĩno. Koguo andũ a Murang'a nĩ mekwendekithia maũndũ ngũrani na maũndũ ma andũ a Nyĩrĩ, andũ a Samburu mendekithie maũndũ ngũrani na maũndũ ma andũ a Turukana. Koguo nĩ andũ mena mweke wa kwĩbangĩra maũndũ mao, ningĩ motungata nĩ megũkorwo magĩkuhĩrĩria mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ. Gũtwara mbeca cia ũkũria na ũthii wa na mbere kũrĩa matũra-inĩ, tondũ ririkana mwaka wa kĩgĩna thirikari icio cia kaũntĩ nĩ ikoragwo ikĩgaĩrwo mbeca, ningĩ kweheria ũtongoria kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi kũrĩa thirikari nene ĩkoretwo, na gũtwara motungata kũrĩa matũra-inĩ na gũkĩgayania ũtongoria wa thirikari nene. Ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩria mũno na makoretwo makĩhutia mũtaratara wa thirikari cia matũra nĩ ũgayania wa mbeca. Kaũntĩ ici igaĩirwo mbeca cigana gũkinya haha tũkinyĩte? Tũrore gatagatĩ ka mwaka wa kĩgĩna wa 2013 nginya mwaka wa 2020. Riboti ĩno nĩ kũringana na rũhonge rwa kĩgĩna. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2020, na tũgĩtarĩria mbeca ici enda ũrore kana kaũntĩ yaku ĩrĩ haha na kana nĩ ũiguĩte kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere mbeca ici ta ikinyĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩrĩa umĩte. Koguo andũ a Nyĩrĩ nĩ mũraigua ta ciringi bilioni 36.7 ihũthĩkĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo ya Nyĩrĩ ũngĩrora mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Andũ a Kĩrĩnyaga magairwo bilioni 47.8 gũkinya rĩu, tũkĩeheria mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ya kĩgĩna mwaka wa 2021 2022, no ũyũ tũrĩ wa 2023 2024, tweherie ĩyo yerĩ tũkinye mwaka wa 2020. Andũ a Kĩrĩnyaga icio nĩcio mbeca iria magairwo. Murang'a mena mbeca makĩria bilioni 40.8, Meru bilioni 54.3, Embu bilioni 33.8, kaunti ya Laikipia bilioni 20 cierekeire 28. Tũrarongorania mũno makĩria kaunti cia gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kaunti ya Kiambu harĩ kaunti ici ciothe tweheretie kaunti ya Nairobi nĩyo ĩna mbeca iria nyingĩ mũno, ĩna bilioni 65.5, Nyandarua bilioni 32, Nakuru bilioni 67. Kaunti ya Nairobi hau kabere ũtongoria wothe wagĩkoragwo kaunti-inĩ ya Nairobi, na kĩrĩa gĩtũmaga ĩtũmĩte ĩgaĩrwo mbeca iria nyingĩ, na kaunti ya Nairobi nĩyo kaunti ĩrĩa nini mũno harĩ kaunti ciothe 47, nĩ gũkorwo nĩkuo obici ciothe cia thirikari ikoragwo. Ĩgaĩrwo hakuhĩ bilioni 100 gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na 2020. Gũkinya mwaka ũcio ciringi ici trilioni 2.5 nĩ gũkinya mũthia wa mwaka ũcio wakorwo wathira wa 2022. Kaunti ciothe igaĩirwo ciringi trilioni 2 na bilioni 500. Ũgĩka ithabu rĩa mbeca icio no ũrore ithabu rĩa mbeca ici ciothe rĩ, ũngĩrora kaunti yaku nĩ ũrona ta mbeca icio ihũthĩkĩte thĩinĩ wa kaunti yaku. Haya, watho wa gatiba harĩ maũndũ wendekithĩtie, na rĩrĩa watho wa gatiba wauga ũndũ Ti kwendekithia ũrendekithia kana ti kũria ũroria ũndũ ũcio kana no ũhanĩke. Watho wa gatiba nĩ kuga ugaga no nginya ũndũ ũcio ũhanĩke, na ũngĩaga kũhanĩka ũndũ watho wa gatiba ũgũkorwo unĩtwo na mũndũ no athiĩ igoti-inĩ gũtetia itua. Ta rĩu gatiba gĩcunjĩ kĩa 2 mũhari wa 202 yugĩte mbeca cia kaunti itiagĩrĩire kũnyihĩria gĩcunjĩ gĩa 15 kĩa mbeca iria ciũnganio ta igoti. Gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene mũno, koguo haha no tuge ngero ĩyo nĩ twarũgire kuma mwaka wa 2013. Gĩcunjĩ kĩu gĩkoretwo gĩgĩthiĩ igũrũ na he hĩndĩ kwarĩ na ndereti atĩ gĩcunjĩ kĩu gĩkinyage gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Haya, gĩcunjĩ gĩa 16 mũhari wa 6 wa watho wa kĩgĩna PFM Act, Public Finance Management, rugĩte kana watho ũcio ugĩte atĩ mbeca cia kaunti wa mbere itiagĩte gũcerithĩrio, no ũcio nĩ watho wa gatiba ugĩte ũguo. Wa kerĩ, no nginya ikoragwo igĩtũmwo o mweri o mweri na itikanakĩrie tarĩki 15. Ũguo nĩ kuga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho ũyũ nĩ gĩkoretwo gĩkiunwo. Ririkana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ magavana nĩ makoretwo magĩteta makiuga amwe ao nĩ maheanaga mũkana wa gũkorwo makĩrũgamia motungata thĩinĩ wa kaunti, makiuga thirikari nene ndĩmatũmĩire mbeca. Thirikari nene nao nayo yorie kuuga nĩ ũndũ mbeca iria tũronganagia irĩ ta magoti nĩcio tũrahũthĩrire kũrĩha ngombo iria irakinyĩtie ihinda cia bũrũri wa Kenya, koguo gĩcunjĩ kĩnene kĩrathiĩ kũrĩ ũrĩhi wa ngombo, tũraga mbeca ihinda rĩu cia gũtũma kũrĩa matũũra-inĩ, na ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩhĩngĩcĩra mũingĩ motungata matiganĩte. Harĩ mũtaratara wa thirikari cia matũũra harĩ maũndũ makoretwo makĩhanĩka, magavana mamwe manageria kũhagũrwo, arĩa angĩ mũtaratara ũcio wakorwo ũkĩhanĩka. Ndĩrenda tũrongorerie arĩa manekora kĩgĩra-inĩ gĩkĩ. Martin Nyaga Wambora nĩwe warĩ gavana wa mbere kũhagũrwo, na ti rĩmwe kana merĩ kwarĩ na igeria rĩa kũmũhagũra. Mwaka wa 2014 nĩwe warĩ gavana wa mbere wa kũhagũrwo, no nĩ acokire kũhonokio nĩ igoti. Cira wake wathire igoti-inĩ inene na wacokire ũgĩthiĩ wambatĩtie ũguo ũgĩkinya nginya igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Gavana Mwangi wa Iria mwaka wa 2015 korwo no ũririkane nĩ kwarĩ na igeria oro ta rĩu rĩkĩanjĩrĩrio kũrĩa bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, no onake nĩ acokire kũhonokio nĩ bunge ya Senate. Ririkana bunge ya Senate kũringana na watho nĩyo ĩna wĩyathi kana wĩra wa kũgitĩra mũtaratara wa thirikari cia matũũra nĩguo devolution. Nĩkĩo rĩrĩa gavana arahagũrwo Senate nĩyo ĩkoragwo na itua rĩa mũthia, ona gũtuĩka rĩmwe magoti nĩ magararaga itua rĩa Senate. Mwaka wa 2016 ũrĩa warĩ gavana kwa ihinda rĩu ona gũtuĩka nĩ ahurũkire gavana Ndiritu Gachagua, nake nĩ ahonokirio nĩ Senate thutha wa bunge ya kaunti ya Nyĩrĩ gũtemania rĩendekithia rĩa kũmũhagũra. Ferdinand Waititu mwaka wa 2020 nake nĩ ahagũrirwo nĩ bunge ya kaunti na mũtaratara ũcio wakinya kũrĩa bunge-inĩ ya Senate onayo ĩkĩmũhagũra. Mike Mbuvi Sonko mwaka oro ũcio wa 2020 nake nĩ ahagũrirwo nĩ bunge ya kaunti ya Nairobi na nginya Senate. Anne Mumbi Waiguru niwe chairperson wa kanjũ ya magavana, nake nĩ kwarĩ na itanya oro ta rĩu ona gũtuĩka onake nĩ ahonokirio nĩ bunge ya Senate. Nĩ ũkũririkana gĩthagathago kĩrĩa kĩarĩ kuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, Kawĩra Mwangaza bunge akĩmũhagũra, ũndũ ũcio kana mũtaratara ũcio ũgĩkinya bunge-inĩ ya Senate ona gũtuĩka Senate nĩ yacokire kũmũhonokia. Mohamed Abdi Mahmud wa kaunti ya Wajir nake mwaka wa 2021 nĩ ahagũrirwo nĩ bunge ya kaunti na nginya Senate ona gũtuĩka o rĩngĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyire nginya kũrĩa igoti-inĩ. Paul Chepkwony nake nĩ ahonokirio nĩ gavana, arĩ gavana wa kaunti ya Kericho, nĩ acokire kũhonokio nĩ bunge ya Senate. Granton Samboja mwaka wa 2019 nake akĩhonokio nĩ bunge ya Senate. Mũtaratara wa kũhagũra magavana ũkoragwo ũgayanĩtio maita merĩ, kana ataaramu maũgayanagia maita merĩ. Hena mwena wa watho na hena mwena wa ũteti ũrĩa watho ugĩte, na nĩtũgũtarĩria itũmi kahinda gatarĩ haraya cia kũhagũra gavana. No hena mwena wa ũteti, amwe makiuga atĩ bunge ya kaunti ĩngĩkorwo ĩna thĩna na njĩra ya gĩũteti na gavana no mamwethere mahĩtia mahĩtũkie rĩendekithia rĩu nginya rĩkinye kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, na gũtirĩ gavana ũkĩendaga gwĩkora gĩkĩro-inĩ ta gĩkĩ. No gatiba yugĩte atĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma gavana ahagũrwo. Wa mbere, angĩagarara watho wa gatiba na gĩkĩro kĩnene, nĩ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ gross violation of the constitution. Rĩu nĩ ihĩtia rĩiganu rĩa kũmũheria wabici. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuna watho wa gatiba. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ũhũthĩri mũru wa wobici, gũkorwo na mĩtugo ĩtatwarana na wobici ya gavana, na nginya ndwari ya meciria ĩrĩa ĩngĩtũma aremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa athĩrĩirwo nĩ mũingĩ ũrĩa wa mũthurire. Tũrore mawega ma thirikari ici, tũcoke tũrĩkie na moritũ, tũkĩone kana nĩ tũgũkorwo tũkĩhũrana na moritũ macio. Wa mbere, matunda marĩa twamũkĩrĩte kuma na thirikari cia matũra nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwara motungata hakuhĩ na mũingĩ. Ũngĩkorwo ũkĩenda thirikari ya kaunti ĩke ũndũ, no ũtware rĩendekithia rĩu thĩinĩ wa county assembly kana mbunge ya kaunti. Ririkana hau kabere ũngĩendire ũndũ ta ũcio ũhanĩke, no nginya ũke kaunti-inĩ ya Nairobi nĩgetha ũtware rĩendekithia rĩaku mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Rĩu mũndũ warĩ Turukana, Wajir, Baringo, Mandera, Nairobi kwarĩ kũraihu mũno gũkorwo akĩrehe rĩendekithia rĩu, no rĩu motungata macio nĩ mathiĩte hakuhĩ na mũingĩ. Gũtwara ũtongoria hakuhĩ na mũingĩ, kũiganania ũgayania wa mbeca kũrĩa matũra-inĩ, tondũ ririkana kaunti ciothe igayanagĩrio mbeca na njĩra ĩiganaine, ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ ikoragwo ikĩgayanio kũringana na kũrĩa kaunti ĩrĩ, mabataro marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti na nginya mbeca iria iheanagwo nĩ honge ingĩ kuma nja ya bũrũri. Ningĩ gũkũria matũra marĩa matigĩtwo na thutha. Kwa mũhiano, tuoe kaunti ta ya Turukana. Kwa mũhiano, ndũngĩkĩringithania kaunti ya Turukana na kaunti ta ya Nyĩrĩ, Nyandarua, no rĩu kwĩna mũtaratara wa thirikari cia matũra, kaunti ĩno ya Turukana nĩ ĩkũgaĩrwo mbeca ciayo ĩrĩ iki, koguo nĩ ĩkũhota gwĩkũria yo nyene. Kũhotithia kaunti kwĩbanga na maũndũ macio, kũhinyĩrĩria kana kũnyihĩria thirikari nene mũrigo wa gũtungata. Kwa mũhiano, ũhoro wĩgiĩ arutani a natharĩ marĩ rungu rwa kaunti, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũrĩ rungu rwa kaunti, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ rungu rwa kaunti. Koguo thirikari nene nĩ ĩnyihanyihĩirio motungata marĩa ĩheanaga. Kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri na njĩra ya gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ amũkĩra motungata kũhĩtũkĩra mũtongoria kana gavana wao. Haya, maya ti matunda ma thirikari cia matũra, nĩ moritũ. Maya ti matunda, nĩ moritũ. Moritũ macio nĩ marĩkũ? Wa mbere, thirikari cia matũra nĩ irĩ goro. Iragĩa goro nĩkĩ? Tondũ o mwaka wa kĩgĩna, thirikari ici cia kaunti nĩ igayagĩrwo mbeca nĩ thirikari nene. Na ta rĩu tũngĩrora mũthia wa mwaka mũhĩtũku na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, gũtikoretwo na mbeca njiganu cia kũgaĩra kaunti ici. Ningĩ kũrĩ na magavana 47 mena obici ciao, matereba mao, maabithaa a ũgitĩri, maseneta onao 47 no mena obici ciao. Kwĩna mbunge ĩngĩ yathondekirwo ĩno ya Senate, onao mena maabithaa. Kwĩna ma MCA makĩria ya 2500, othe aya nĩ maramũkĩra mĩcara, koguo ũndũ ũcio ũgatũma thirikari ici cia kaunti igĩe goro. Ningĩ kaunti imwe gũkorwo irĩ mbere ya iria ingĩ, ta rĩu kaunti cia Naikuru, Mombatha, nginya kaunti ya Nairobi ĩkĩgaĩrwo mbeca ũndũ ũmwe na kaunti ta ya Samburu. Ũndũ ũcio wĩna kĩhoto, na kaunti ĩno ya Nairobi ĩna macukuru, ĩna mathibitarĩ, ĩna mabarabara, obici ciothe cia thirikari nĩ kuo irĩ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kaunti iria ciarĩ mbere ithiĩ na mbere na gũkorwo irĩ mbere ya icio ingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ungumania. Rũhonge rwa EACC nĩ rũkoretwo rũgĩtetia magavana nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca, gũcerithĩrio kwa mbeca, ũngania wa thĩ wa magoti. Thirikari cia kaunti itihotete gũkorwo ikiũngania igoti na njĩra nene nĩgetha iteithĩrĩrie thirikari nene harĩ ũngania wa magoti nĩgetha mũingĩ wamũkĩre motungata. Aruti a wĩra maigĩrĩra nĩ ũndũ magavana ningĩ onamo makoretwo magĩteta. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio gũkũ mũciĩ wa Eldoret kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro gĩa kanana gĩa COG, Council of Governors, no icio ingĩ nĩ ciatabanĩirio kaunti-inĩ itiganĩte ta Kwale, Gĩthumo, Meru, Naikuru, Kakamega, Kirinyaga na nginya Makueni. Hau kabere cikaro ici ciatabanagio o mwaka o mwaka, no gĩikaro gĩa gatandatũ gĩa COG, kanjũ ya magavana, maiguanĩire atĩ gĩikaro kĩu gĩkoragwo gĩgĩtabanio o thutha wa mĩaka 2 handũ ha o mwaka o mwaka, ĩrĩ ta njĩra ya kũhe magavana na anyiti itemi ihinda rĩiganu rĩa kwĩbanga, kũhota gũthũrima moritũ na mamwe ma maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, nĩgetha thutha wa mĩaka 2 marĩrĩrie maũndũ macio na hihi kuona kĩhonia igũrũ rĩa moritũ macio. Ũcio nĩguo mũthia wa taũkĩrwo itũ. Twarĩrĩria ũhoro wa thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa gĩikaro kĩu kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Eldoret, gĩkĩanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, gĩtambarũ kĩu nginya mũthenya wa Jumamothi. Tũikĩrie, twacokereria, tũgũtwara iharo-inĩ.